Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, karibu sana mũthenya ũngĩ wa Monday ya tarĩki tarĩki 20 mweri wa March mwaka wa 2023, mũthenya ũrĩa tũnyitanagĩra na ndungata ya Ngai Pastor Mwaũra, tũkĩgeria gũthuthuria na kũmenya ũrĩa igũrũ rĩrauga, ona tũkĩgeria gũtaũkwo nĩ maandĩko na gũgũithĩranĩria kiugo o haha mĩtambo-inĩ yaku ya Barũthi wa Thayũ TV channel. Na we ũtaingĩrĩte gũkũ no ũga subscribe, nĩ ũrehĩngĩca, nĩ tondũ gũkũ nokuo kĩhumo na nokuo igĩthima kĩa maandĩko, na koguo gũkũ noguo ũngĩhota kũnyotokera maandĩko ũgĩithiranĩrio na njĩra njega mũno makĩria. Koguo no nyende ũthiĩ hau subscribe, atoro ũguo hihinya notification bell, ũcoke ũ click ha join, ũtuĩke mũmemba, nĩgetha ũkorwo ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa mamenyanĩte na mũciĩ ũyũ. Na tugaga wega umaga na mũciĩ, na gũkũ wega ũrĩa ũkĩrĩ kuo nĩ mũingĩ mũno. Oyo gaciko wĩtahĩrie. Na karibu sana arĩ mũthenya wa Monday. Before ngaribicĩte ndungata ya Ngai Pastor Mwaũra, no gagũkũririkania Sinai Gardens no tũrathiĩ na mbere na gũkwenderia. Sinai Gardens nĩ kũrĩkĩrĩra ĩrarĩkĩrĩra, na nĩ ũru mũno, na no njigue ndĩna ruo mũno angĩkorwo ndũkuoya Sinai Gardens Konza, tondũ nĩ ma nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩiguithĩka, no weka mathabu matiraingĩrana, tondũ rĩngĩ ũrendaga kũgũra cash. To nginya ũgũre cash. In fact, the difference between mũndũ wa cash na installment no ciringi 50,000. Ta reke ngũhe thiri nini ya Konza City ĩrĩa andũ aingĩ matoĩ, nĩ atĩ Konza City thĩinĩ ĩinvolvĩte ahũri biacara kuma nja wa bũrũri aingĩ. Ĩ, kũrĩ na ma investor moimĩte nja wa bũrũri aingĩ mũno, arĩa maroka kũigĩrĩra gũkũ na matarĩ na wasiwasi na Kenya, na arĩa maraigĩrĩra indo ũtangĩtigithia. Na no wega ngũririkanie some of the parcels iria magũrire, maroka gwaka indo ũtũire ũcaragia, indo uma haha ũkagĩra Dubai, indo uma haha ũgathiĩ ũkagĩra China, ciroka kũrĩa Konza International Techno City. Ũhoro wĩgiĩ KAIST University ndigũtiga kũũcokera, tondũ university ĩno nĩ ĩroka kũhingũra mĩeke mĩingĩ, na mũno makĩria mĩeke ĩno ĩroka kũrehwo nĩ arutwo arĩa maraingĩra kũndũ kũu, tondũ mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa Konza City kana nja nĩ egũ feel impact ĩrĩa ĩkũrehwo nĩ KAIST University, ĩrĩa yambirio last year na ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩhingũrwo anytime from now. Kwĩna mbica thakama cia Konza City, cia ũrĩa kũrathiĩ na mbere na gwakwo, na kũrĩ ũhũthũ ica ikuhĩ phase 1 by 2027 ĩkorwo ĩkĩrĩkĩrĩra. Ndikwenda ũkorwo ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa moigaga, "Nĩ ndonaga gũgĩakwo, nĩ ndonaga gũkĩanĩrĩrwo na nduoire kanyamũ." Rĩu Sinai Gardens Konza ĩrĩ ndagĩka 2 kuma Konza City, ĩrĩ mita 800 kuma Mombasa Road, ĩrĩ ndagĩka 35 kuma Jomo Kenyatta International Airport, na ĩrĩ ndagĩka 10 kuma Machakos Junction. 50 by 100 in size, tũrakwenderia 1 million cash, installment 1 million na ciringi 50,000. Ciothe ina title na i tayari. Ona ũngĩũka nĩ ũkuona bacon ciandĩkĩtwo title number. Nĩ twĩkĩrĩte bara, tũkairigĩra, na maĩ makĩrĩ haha, nĩ tũrenjire borehole nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwambĩrĩria gwaka immediately. Ndĩrenda wĩke wega ĩ, we ũkũgũra cash rĩ, tũrakũhe mweri mũgima. We ũkũgũra installment rĩ, tũrakũhe deposit ya 200,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ũngĩgũra mburoti igĩrĩ hamwe na maka, tũgakwehereria 100,000. Oya namba icio wĩtie mabu: 0798 008 008, 0798 008 008. Oya namba ĩyo ũnjĩtie mabu, kana ya Alfred, 0706 002338, korwo ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩ kũrĩa thĩinĩ wa Konza City. Sawa sawa. Ta wĩcirie ũikarĩte handũ hahoreru wĩ gwaku nyũmba, ũtegweterera landlord akũgũthagũthĩre mũrango. Ngari yaku ĩkarara handũ hega hena ũgitĩri wa kũigana, na gwakinya nĩ toro ũgakoma wega ũtarĩ na matarania. Nĩkĩo Sinai Gardens Konza project ĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties ĩrĩ ya mwanya, ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 2 kuma Konza International Techno City, ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, na ndagĩka 50 kuma JKIA. Gũkũ twĩna mburoti cia 50 by 100 cia ciringi 1 million na installment ciringi 1,050,000. Deposit nĩ ciringi 200,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Nayo offer, gũra mburoti igĩrĩ wehererio ciringi 100,000 cash money, na ciĩna title deeds. Hũra thimũ rĩu 0798 008 008 warie na Baruthi, kana Alfred, 0706 00 2338. Hekalu Properties, Farm Foundation. Good, tũthiĩ na mbere. Okay, mwathani akumio. Amen. Ndakũgeithia harĩa ũrĩ mũthikĩrĩria witũ na mwĩroreri witũ Yes. wa Barũthi wa Thayũ TV. Kiumia kĩngĩ Ngai atũhe Nĩguo. na nĩgetha twarie kiugo gĩake, True. nĩgetha tũnore andũ, nĩgetha tũhĩgie andũ. Nĩguo. Ngwĩciria gĩkĩ nĩkĩo gĩthima kĩrĩa Ngai aheanire Nĩguo. nĩgetha kĩnyuirwo nĩ andũ aingĩ na manyotoke na andũ aingĩ mateithĩke. Nĩkĩo twĩ haha nĩgetha tũnyotore andũ na tũhĩgie mĩtũrĩre ya andũ. Amen. Sunday yaku ĩrarĩ njega? Nĩ Sunday yakwa ĩrarĩ njega mũno. Ĩĩ. Akĩrĩ na kahinda kega mũno ga kũigua kiugo kĩa Ngai. Nĩguo, nĩguo. Ona gũkĩmenya ũrĩa Ngai arenda na ithuĩ. Nĩguo. Na ndĩreciria mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, barũthi tũcũthĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ anabii a maheni, maũndũ matano marĩa mangĩtũma ũmenye anabii a maheni. Tondũ kwa he kahinda tũratũra, andũ makoretwo mahĩngĩcĩtwo nĩ kahinda-inĩ gaka. Na mareka o ta anabii a ma. Ĩĩ, Ĩĩ. no nginya wambe ũmenye barũthi, ũngĩona noti ya ngiri fake, ũmenye nĩ kũrĩ original. Sure. Na nĩkĩo tonaga noti ya ngiri igĩrĩ fake, tondũ gũtirĩ noti ya ngiri igĩrĩ ya original. Nĩguo. Na twĩ matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria, na caitani nĩ eharĩirie mũno kũhĩtithia Nĩguo. ona andũ arĩa amũre Ĩĩ. kwahoteka. Sure. Na ũmũthĩ nĩ tũgũcũthĩrĩria mũno na thĩinĩ nĩ ũrĩa tũngĩhota kũmenya andũ aya, tondũ okorwo kwĩna andũ manakorwo mahĩngĩcĩte mĩtũrĩre ya andũ aingĩ na magatũma andũ mamene Ngai, Nĩguo. nĩ anabii aya maheni. Tondũ hĩndĩ ciothe rĩngĩ twahĩngĩcwo nĩ anabii aya, wonaga andũ othe rĩ ka matarĩ ega. Hĩndĩ ciothe wona kanitha ona kwagĩa maũndũ ta maya mekuo, andũ ũkona andũ aingĩ nĩ mambia kũmena kanitha, na nĩ mamĩmena, no nĩ mũndũ ũmwe tu wahũthĩka. Anabii acio maheni matũmaga nginya Ngai amenerwo oho. Ĩni. Kanitha ĩkĩmenwo. Ĩni, akĩrĩ guo, akĩrĩ kũmenithia ũhoro wa Ngai. Na nĩ ngwenda ngwĩciria tũtanathiĩ na mbere mũno rĩ, ũthomere thĩinĩ wa Timothy wa kerĩ ithatũ ikũmi na ithatũ ithano. Timothy wa kerĩ ithatũ ikũmi na ithano. Nĩgetha twambe tũmenye atĩrĩ, kiugo kĩa Ngai no gĩtũme, tũrĩa twamenya kiugo kĩa Ngai rĩ, no gĩtũme tũtaũkwo nĩ andũ aya. Timothy wa kerĩ Ithatũ ikũmi na ithano. 3:15. Ũkamenya atĩ gwata hĩndĩ ĩrĩa warĩ kaana, ũtũire ũmenyete maandĩko marĩa matheru, o marĩa mahotaga gũkũhĩgia, nĩguo ũkahonokio nĩ ũndũ wa kwĩhoka Jesu Kristo. Ũhoro wothe wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ nĩ wĩkĩrĩrwo kana nĩ wekĩrĩirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki, na wĩna kĩguni ũhoro-inĩ wa kũrutana, na wa kũmenyithia andũ ũũru wao, na wa kũmakania, ona wa kũmamenyeria mĩtũrĩre ĩrĩa ĩringaine na ũthingu, nĩgetha mũndũ wa Ngai atuĩke mũkinyanĩru o gũkinyanĩra, na aikarage athagathagĩtwo kũna, nĩguo arutage wĩra ũrĩa wothe mwega. Kana kĩrĩa kĩngĩtũma tũmenye anabii aya na tũtaũkwo rĩ, barũthi rĩrĩa twathoma kiugo kĩa Ngai na thĩinĩ gĩa gũtaũkwo, nĩ tũkũmenya andũ aya na nĩ tũkũhota kũmamenya, tondũ ũrathi wothe rĩ ũthimagwo na kiugo, ũnabii wothe rĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthimwo na kiugo kĩa Ngai. Ũngiuma nja wa kiugo kĩa Ngai rĩ, ũcio wothe ti ũnabii. Ta rĩu barũthi ndũngĩhota kũnjĩra atĩ mũtumia wakwa nĩ ũrĩkũ, tondũ kwĩ makanitha mahana ũguo, anabii mahana ũguo, marathagĩra andũ atĩ woka ũhikia mũndũ wĩtagwo Rose na ũgetherwo. Ũyũ no nginya twambe tũrore thĩinĩ wa maandĩko-inĩ rĩ, nĩ harĩ ũndũ wa mũthemba ta ũcio. Ta rĩu ndĩrĩ na mũtumia barũthi na nĩ ngũgũtwara kũu, akoretwo ahenetio mũthuri wake agĩkua, akoretwo ahenetio nĩ anabii ta atano, akĩrwo atĩ mũthuri waku nĩ Njũgũna, agathiĩ ningĩ akahikio nĩ Njũgũna, akĩrwo mũthuri waku nĩ Kũng'ũ, agathiĩ ningĩ akahikio nĩ Kũng'ũ. Rita rĩa mũico rĩ, maramũria atĩrĩrĩ, tondũ mũthuri wake nĩ gũkua akuĩte, aramũria mũthuri waku rĩ nĩ ũcio wakuire. Na imagine hingo ĩyo barũthi atigwo na ciana ingĩ ithano, na rĩu nĩguo ningĩ mwacoka maiga atĩrĩrĩ, mũthuri waku rĩ nĩ ũcio wakuire, tondũ arĩ na mũthuri agĩkua. Ta imagine andũ aigana ũmũthĩ manathũkĩrio barũthi mĩtũrĩre yao nĩ andũ aya anabii a maheni. Nĩ wega mũno rĩrĩa tũrathomithia kiugo gĩkĩ kĩa Ngai na andũ metĩkĩre gwĩthomera kiugo kĩa Ngai barũthi, tondũ he maũndũ ũtangĩhĩngĩcwo namo hĩndĩ ĩrĩa wamenya kiugo kĩa Ngai. Na ĩkĩrire, no nginya tũthome kiugo kĩa Ngai, no nginya tũtaũkwo, tondũ ũrabii wothe ũngiuma kiugo-inĩ kĩa Ngai ũcio ti ũnabii. Na anabii a maheni rĩ, kĩndũ kĩa mbere maragia maũndũ mao. Na Mika akĩaria rĩ, araiga o enyewe rĩ makorokete nĩ mbeca, areka ũguo barũthi nĩgetha we mwenyewe rĩ ehũnie, tiene mbeca, akorwo nĩ mũndũ mũkoroku ena mbeca, no bado rĩ nĩ mũkoroku nĩ mbeca. Barũthi andũ aingĩ mĩtũrĩre yao yanathira ĩninĩtwo nĩ anabii aya maheni. Ihiko nyingĩ barũthi cianathira, Ininĩtwo nĩ anabii aya maheni, na ndũngĩmamenya o ũguo angĩkorwo ndũgwĩtĩkĩra gũthoma kiugo kĩa Ngai, ndũgwĩtĩkĩra gũbundithio kiugo kĩa Ngai. Na nĩkĩo Ngai ĩtũrehete haha, nĩgetha tũthomithie andũ kiugo kĩa Ngai, nĩgetha andũ matige gũcoka kũhenio. Bũrũri nĩ andũ aigana matete mbeca ciao Ningĩ. Igũrũ rĩgiĩ anabii aya maheni? Nĩ andũ aigana ũmũthĩ ũyũ ihiko ciao ithirĩte nĩ ũndũ wa andũ aya maheni? Nĩ andũ aigana ũmũthĩ ũyũ maikarĩte nyũmba matathiaga nginya kanitha nĩ ũndũ wa anabii aya maheni? Twoka na kiugo kĩa Ngai ũmũthĩ, no nginya tũkũhingũre maitho na nĩgetha ũmenye andũ aya, na nĩgetha ũcoke njĩra-inĩ cia Ngai. Na andũ aingĩ, barũthi, marutire nginya mangũ, maũndũ marĩa mamagiaga mambukicirwo nĩ anabii aya maheni. Na ngwĩciria, barũthi, nĩ ũgũthomera thĩinĩ wa Mika 3:5. Mika 3:5. Mika 3 5. Ningĩ Jehova ekuuga ũũ ha ũhoro wa anabii arĩa mahĩtithagia andũ akwa, acio, o acio marũmaga kĩndũ na marũmaga kĩndũ na magego mao magacoka kwanĩrĩra makiugaga gwĩ thayũ, na mũndũ o wothe ũrĩa ũtamatwaragĩra kĩndũ kanua ũtamatwaragĩrĩra kĩndũ kanua makamwĩthagathagĩra mbaara nĩguo mahũrane nake rĩ, atĩrĩrĩ, tondũ wa maũndũ macio nĩmũgatumanĩrwo nĩ nduma, mwage kuona kĩoneki, mũgaikara ta mũtukĩirwo kana mũtukĩrĩirwo, na mũtikahote kũragũranĩra, nao anabii nĩmagathuĩrwo sorry, Magathũĩrwo. Nĩmagathũĩrwo nĩ riũa na matindage nduma-inĩ o mũthenya. Ũũ nĩ Ngai ũrarĩ ũguo ũhoro wa anabii arĩa maheagwo irio, manyita kĩndũ rĩrĩa marĩ irio nĩguo marathaga maũndũ, makĩraga andũ atĩ gwĩ thayũ, no kĩrĩa gĩatũma marathe rĩ, nĩ kĩrĩa marĩte. No rĩrĩa waga kũmahe kĩndũ rĩ, anabii aya rĩ, makũrutagĩra mbara. Na andũ aingĩ, barũthi, mĩtũrĩre yao ĩna thĩna nĩ andũ arĩa mageketwo, nĩ andũ arĩa mathinĩkanĩtio nĩ ahunjia aya a maheni, aya tũrameta difaina, maretua na mekaga maũndũ o ta anabii aya angĩ, no ndũngĩmakũrana, barũthi, ũtarĩ na ũngai thĩinĩ waku. Na hĩndĩ ciothe rĩ, waga kũmahe kĩndũ rĩ, mambagĩrĩria mbara, makambĩrĩria gũkũgeka. Nĩ andũ igana, barũthi, ũmũthĩ ũyũ nginya anabii manawagĩra andũ nyũngũ, makathiĩ makoraga nyũngũ, makamwĩra ũrohurunjũka ũguo, tondũ mũnabii aya mahũthĩkaga mwena ũyũ ũngĩ nĩ caitani. No ũmũthĩ rĩ, toka kũhĩgia andũ, tũmere nĩ kũrĩ andũ taya, na rĩrĩa twanyitana nao, barũthi, mĩtũrĩre itũ rĩ, nĩ kũhukehukaga. Ĩ barũthi, nĩ nginya gwĩ kanitha ũngĩthiĩ, mũtũrĩre waku kumanagia na hau, maũndũ maku ũthĩne kumanagia na hau, bamĩrĩ yaku ĩthire kumanagia na hau rĩ, mwage kũiguithania na mũthuri, tondũ hĩndĩ ciothe rĩ, waga kũmahe kĩndũ rĩ, maragwathĩrĩria mbara, maragũikĩria mĩguĩ ya mbara. Aya nĩo anabii arĩa tũka kwaria nao, ũrĩa ũngĩmakũrana anabii aya maheni, barũthi. Na tugaga hĩndĩ ciothe rĩ, mũndũ amba ũmenye kanitha, barũthi, kũrĩa ũthomaga rĩ, kĩhumo kĩayo kũrĩa yumĩte. To kanitha yothe wona ũkaingĩra na ũgathiĩ kwĩnyitithania naguo, barũthi. Kanitha nĩ mwĩrĩ wa Kristo, na tugaga hĩndĩ ĩrĩa ciothe ciĩga cia mwĩrĩ cia mwĩrĩ wa Jesu Kristo rĩ, iraruta wĩra rĩ, hingo ĩyo mwĩrĩ wa Kristo rĩ, nĩguo ũgĩaga hinya. No barũthi, ndũngĩnjĩra mũndũ wathiĩ kwĩnyitithania kanitha na mũndũ wathire ũkĩatũrania kanitha ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, kanitha ya Kristo, agĩthiĩ agĩkua cirika, akĩiga kanitha gake na haha Kayore, mũtũrĩre waku ũthereme, ũgũkua ũgũtũra mũtũrĩre waku ũbuatĩtwo nĩ mangũ. Mbere ya ũkĩte ũtuĩke mũcirika witũ, barũthi, amba ũmenye atĩrĩ, kanitha ĩno ĩrĩ ya Pastor Mwaura rĩ, yumĩte kũ? Tokorwo hihi nĩ gwatũratũrire kanitha ĩno, tondũ tugaga ũngĩenda kũmenya kanitha icio cia gwatũra, kĩrĩa kĩbuĩtaga thĩinĩ wacio, barũthi, rĩ, ũkoraga ihiko rĩ, nĩ ciambĩrĩria gũthũka. Wathiĩte kanitha ĩyo na mũthuri rĩ, mũgatiganĩra kuo. Wathiĩte kanitha ĩyo na mũtumia rĩ, ũgakora nĩ mwatigana. Nĩkĩ? Tondũ kanitha nĩ mũtumia wa Kristo, na nĩ mũtumia wa Kristo wa divorce ndũ kũndũ kũngĩ, agĩthiĩ akĩiguo kanitha Kayore. Ũgũtũra mbara icio cia kanitha, ũrĩkora indo ciaku igĩthira, ũrĩkoragwo ũgĩtahwo, no nĩ mũnabii wa maheni wanyitanire nake. Ũmũthĩ, barũthi, Ngai angĩgwĩta na gũtue ndungata ya Ngai, ndũrabatara kwahũra kanitha ya mũndũ ũrĩa ũngĩ ũthiĩ ũkaige kanitha yaku harĩa. Ũrabatara gũthiĩ ũguo Ngai tondũ nĩ agwĩtĩte. Ngai ũcio agwĩta akũhe andũ. Tondũ kanitha nĩ ciĩga cia Jesu Kristo rĩ, rĩrĩa watura kanitha wa Kristo rĩ, wakua guoko rĩ, ũmenye kĩrĩa kĩraigĩte guoko, guoko kũu kũraigĩtwo muoyo nĩ tondũ kwĩ mwĩrĩ-inĩ. Na nĩkĩo ona kanitha ici ciathiĩ kũndũ kũngĩ ithiaga ikahũka, igathiĩ ikabutha, tondũ akua guoko na ariganĩrwo guoko gũkũ kũigĩtwo muoyo nĩ tondũ kũrarĩ mwĩrĩ-inĩ. Athiaga ũkona guoko kũu nĩ kwabutha. Ũmũthĩ nĩ makanitha maigana manambio na njĩra ya mbara, makanitha macio magathira nĩ tondũ nĩ manabia maheni, o andũ arĩa mendaga kũrathĩra andũ maũndũ ma maheni nĩ tondũ wa kĩndũ kĩrĩa marona. Na rĩrĩa twaga kũmahe kĩndũ rĩ, makaruta mbara, makambĩrĩria kuga ciana ciaku irohurunjũka. Barothi twoka kũhĩgia andũ a Ngai na no nginya tũngĩtangĩra angĩkorwo arumĩirwo kĩgongona-inĩ. Barothi ũmũthĩ tũkũrathimĩra mũtũrĩre waku haha, tondũ kwĩ andũ aingĩ marumĩirwo igongona ici nĩ anabii aya maheni, tondũ nĩ divaina kĩrĩa mekaga rĩ, ũthamaki ũyũ no ũkũruta wĩra, tondũ kanua ka mũnabii wothe nĩ karĩ hinya, either kana nĩ wa ngoma kana nĩ wa Ngai, nĩ karĩ hinya. Na barothi mĩtũrĩre ya andũ aingĩ wonaga maharaganirio nĩ anabii aya maheni. Warega kũmathĩkĩra magakũruma, warega kũmahe mbeca magakũruma, warega maũndũ marĩa marenda magakũruma. Na ndĩraria na andũ maroparetwo na kĩrumi thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, no mũthenya wa ũmũthĩ tondũ twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ na warumĩirwo rĩngĩ kĩgongona-inĩ, na ithuĩ tũgũkũrathimĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Barothi wa Thayũ TV. Barothi, kwĩ andũ taya matũraga magĩkaga mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ, ũyũ ũraharagana ĩ tondũ nginya nĩ wathama kanitha kwao, we ndũgateithĩka, we ndũgatherema, na nĩ kanitha tu wathama, na nĩ Kristo wathire mũtharaba igũrũ, tio kanitha atakĩrĩ kũndũ gwa kũrũĩrũka ũrĩa kanitha akĩrĩ kũndũ gwa gũcokanĩrĩria andũ, kanitha atakĩrĩ kũndũ gwa kũhurunja mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ. Na andũ aingĩ mũmũthĩ maranjĩndorera, na andũ aingĩ mararĩra mĩtũrĩre yao yathikĩrĩkanirio nĩ anabii aya maheni, na nĩo marahũkĩte Kenya, nĩo ũmũthĩ ũguo. Na ndĩgire okohe revival ĩroka Kenya nĩ mwaka ũyũ, ũguo nĩguo Ngai anjarĩirie thĩinĩ wa mwaka wa 2020 ndũkĩrũga. Na okohe maũndũ megũthiĩ na mbere, barothi Ngai egũtigĩrĩra nĩ ahata gĩko gĩothe gĩ kanitha na akiumia na nja, nĩgetha revival ĩno ĩgĩũka Ngai onekane thĩinĩ wa makanitha ma Kenya. Koguo kwĩna revival ĩroka, na nĩkĩona maũndũ maya magĩthiĩ na mbere. Anabii aya maheni, andũ aya matũraga mahenagia andũ, andũ aya matũraga marumaga mĩtũrĩre ya andũ, kĩndũ kĩa mbere Ngai nĩ aramahata, Ngai nĩ arameheria, na nĩgetha arũgamie andũ arĩa marĩ ake. Okorwo kwĩ hĩndĩ kanitha wa Kenya ũgũkorwo na hinya nĩ mwaka ũyũ, ona gũgĩthiaga ũguo kanitha wa Kenya Ngai nĩ arawĩkĩra hinya. Kwĩna revival nene mũno Kenya. Ona gwĩ kũritũ atĩa, ona gwĩ kũritũ atĩa, nĩ gĩko, ona marũrũngana, ona marũrũngana nĩ gĩko Ngai arahata kĩrĩa gĩ Kenya, nĩgetha Ngai arehe revival yake, tondũ Ngai ndangĩtĩkĩra kũrĩa ndangĩtũra nyũmba ĩmwe na nduĩra, no nginya nyoka ciothe iria ciana korwo Kenya irutwo nja, nĩgetha Ngai we mwenyewe ambĩrĩrie gũthamaka. Nĩ nyũmba ĩrahatwo, nĩ kanitha ĩrahatwo. Ngwĩciria nĩ kũhumbĩrĩria thĩinĩ wa Isaia 8:19. Wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ, na nĩ tũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Barũthi TV tũrenda gũgũcokeria ngatho we ũtwĩroragĩra nĩ gũ subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barũthi wa Thayũ TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe, na ũcagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Barũthi TV Partners na Barũthi TV Diehards. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Isaia 8 19, 19. Na hĩndĩ ĩrĩa magakwĩra ũũ, atĩrĩrĩ, thiĩ ũgatuĩrie ũhoro harĩ andũ arĩa mena roho ũragũraga, ona harĩ ago arĩa maragia na mĩgambo mĩceke, makĩng'ung'uraga, makĩng'ung'uaga, makĩng'ung'uraga-rĩ, morie atĩrĩrĩ, githĩ ti kaba andũ marongoragie Ngai wao arĩ we? Anga nĩ wega kũragũria andũ arĩa makuire nĩ ũndũ wa arĩa me muoyo? Nĩ kaba mũtuĩrie watho-inĩ wa Ngai ona ũira-inĩ wake. Ũguo noguo, kana ũguo nĩguo onao makoiga, makorwo matarĩ mwĩhoko, makorwo matarĩ mwĩhoko. Okay. Makorwo matarĩ mwĩhoko wa kũrokerwo nĩ mũnyaka. Nao nĩ makagera bũrũri ũyũ wao moigĩte ũũ, na makahũta. Na nĩ gũgakinya atĩrĩrĩ, atĩ mahũta-rĩ, nĩ kũrakara makarakara marume mũthamaki wao, o na Ngai wao, namo mothiũ mao ma, uh, mamaroria na igũrũ. Matikaiguo. O na kana macũthĩrĩrie na thĩ, atĩrĩrĩ, no mĩnyamaro makona. No mĩnyamaro makona. O na nduma, na marundurundu, moimanĩte na gũtangĩka kũnene, tondũ magakorwo maingatĩtwo makarorio nduma-inĩ ĩyo ndumanu. Na ngwĩciria thĩna ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, barũthi, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nĩ ũrehetwo nĩ anabii aya a maheni. Tondũ nĩ kũrĩ andũ mathiaga, barũthi, kũrongoria magongona maya na kũrongoria anabii aya maheni, na magathiĩ kũrongoria andũ arĩa makuire. Na nĩkĩo ona thĩna ũrĩa wĩ Kenya, barũthi rĩ, nĩ ithuĩ twĩrehereire. Na nĩ ngwenda gũkwĩra haha hĩndĩ nderire mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, niĩ he kũndũ ndatwarĩtwo, kũndũ gwĩtagwo Mwĩhoko. Nwaririkana ngĩkwĩra kũndũ kũrĩa ndetirio moko makwa na ngĩnengerana? Na he kũndũ kũngĩ andũ makoretwo magĩthiĩ na ini a Kenya, njarĩrie haha, handũ hetagwo Memburĩ, kũndũ gwĩtagwo Memburĩ. Na gwĩ kũndũ kũngĩ andũ makoretwo magĩthiĩ, kũndũ gwĩtagwo Progressive Gĩthũrai, kwa nabii aya, kũndũ andũ mathiaga nĩgetha ũthereme, aini aitũ mathereme, magathiĩ makarutĩrwo magongona. Na okwo gwĩ kũndũ Ngai akoretwo atũtiganĩirie. Na kĩngĩtũma Ngai atũtiganĩirie nĩ maũndũ ma mũthemba ũyũ, gũthiĩ kũrongoria andũ arĩa manakua. Na nĩkĩo ona nginya rĩrĩa twetana igũrũ rĩ, gũtirĩ kũndũ tũngĩiguo, tondũ nĩ twathahirie bũrũri witũ, nĩ twathahirie mĩtũrĩre itũ na magongona maya ma andũ akuũ. Bũrũri nĩ andũ igana ũmũthĩ ndĩraria nao marutĩirwo magongona maya. Aingĩ. Nĩ ndakwĩrire ndathire Mwĩhoko ngĩtio moko makwa, na ndakũrire andũ anene mũno, barũthi, thirikari-inĩ ya Kenya, itangĩmagweta haha. Na mũndũ ũrĩa wandwarĩte mũno nĩ mũmemerekia mũno, ũrĩa mũno ũrĩa wandwarĩte kũndũ kũu gwĩgaya Mwĩhoko Gĩthũrai, kũrĩa kwa mũtumia ũrĩa waragia na ndutura na caitani. Nĩ kũrĩa kuo caitani ndendaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ, barũthi. Apana, ti andũ othe caitani endaga. Endaga mũndũ wothe wĩna kĩndũ, nĩgetha ahuhĩrĩrie kĩmũrehere baida, nake atigwo na baida. Tondũ na kĩrĩa gĩatũmĩte thiĩ kũu Mwĩhoko nĩ tũrwĩmbo twakwa nĩtuo ndatwarĩte. Wendaga gũtũtwara rĩndiũ-inĩ. Ndendaga gũtũtwara rendio-inĩ ngĩhenio. Ndariganĩirwo warĩ mũini. Ĩ, ndarĩ mũini. Tũrwĩmbo tũu nĩtuo twatũmĩte ndwarwo kũu, na mũndũ ũrĩa wandwĩte kũu ngĩrwo, "Ndagũtwarwo kwĩ mũtumia ũcio kũu. Andũ arĩa othe ndwarĩte kũu no nginya matonge." Ngĩgĩtwarwo kwĩ mũtumia ũcio wĩna roho wa kũragũra. Niĩ kĩrĩa kĩambire kũmakio, harĩa ndaingĩra rumu ya mbere, barũthi, ndakorire andũ mahana tarĩ akuũ, andũ tarĩ irimũ, andũ matũraga kũu. Ngĩrwo nĩ ngũkinyĩrĩrwo, mũtumia ndarakinyĩrĩrwo, ndũramwona oro ũguo, hena kĩneti kĩrahumbũrio, na harĩa hena tũtutura twĩrĩ tũroka tũgeka atĩ we, tũroka tũkarũgama harĩa. Tondũ kĩndũ kĩa mbere anabii aya kĩrĩa merehaga no nginya mambe makũmakie nĩ roho wa kũhahũra, tũtutura tũrĩa tũraria na ndutura. Ngĩona ndetwo, ngĩrwo, "We wĩ mũndũ mwega mũno." No ũtonge mũno. No ũtonge mũno. Ngĩrwo rehe moko makwa. Mũtumia wake akĩoya moko, akĩhutithia gĩthũri-inĩ gĩake, agĩcoka agĩcoka. No ndamũthũthĩrĩria rĩ, harĩa akinyĩte, akinyĩte handũ hahana itu, akĩirwo handũ kabuthi-inĩ. Nĩ nderire mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV. Agĩcoka akĩnjĩra ndikanarĩe thĩna rĩngĩ. Ngĩheo 6,000. Agĩcoka na hau akĩnjĩkĩra 6,000 mbahaca, akĩnjĩra rĩrĩa ngona thĩna ngacoka ngagĩra mbeca gwake. Ithuĩ ndona handũ hau nĩ hega, ndona thĩna ngagĩra mbeca gwake. Bũrũri ũmũthĩ nĩ andũ igana matwarĩtwo kũndũ ta kũu, makanengerwo mbeca itarĩ njega. Tondũ niĩ tiga ndarĩ na Ngai, barũthi, ũmũthĩ ũguo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa na kĩrĩa ndĩrera mũthikĩrĩri wa Barũthi wa Thayũ TV nĩ kũiyũkĩiyagwo. Kĩngĩathogorirwo tene. Kĩngĩathogorirwo tene, kwendia ndendagia. Tondũ caitani nĩ amenyaga nĩ ngoka mĩtambo-inĩ ĩno, na nĩ ngahũthĩka kũhĩgia andũ, na nĩ ngamũhũra mbara, na nĩ ngarĩria kiugo kĩa Ngai, na kwĩ andũ makahonoka. Koguo nĩkĩo caitani gĩatũmaga arũe na niĩ, nĩgetha atigĩre kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa nĩ gĩathira. Ũmũthĩ nĩ andũ aigana ũguo macenjanĩirio. Ũrakora mũndũ ũcio mũini ũcio arĩ mwega, no kumanagia na hau atwarwo kũu rĩ, na athiĩ arutĩrwo magongona macio rĩ, kumanagia na hau rĩ, agekĩrwo roho ũngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Rĩu ũndũ wothe arĩendaga rĩ, nĩguo ũrĩkĩkaga. Nĩ ndakũrie, barũthi, rita ndaneo mbeca icio, ndaiguire tarĩ gakũbia ndekĩrwo. Tamba ũtige no ingĩra haha mũrango-inĩ. Ah, nĩ nyũmba ĩhana atĩa? Ndĩrakwĩra nĩ nyũmba. Ena nyũmba ta igĩrĩ inyitanĩte, no mburoti ya mbere rĩ, mũramba mũkaingĩra mũrango wa mbere, hena harĩ na karumu ga Nĩ gwĩtheria. Mburoti ya ũkomborwo? Nĩ kũndũ akĩte, kwĩna kanitha mwena ũmwe, nĩ kanitha, na mwena ũmwe nĩ gwake mũciĩ. No kĩrĩa kĩambire kũmakia mũno rĩ, niĩ nĩ ndakwĩra nĩ ndaregete gũthiĩ kũu, tondũ niĩ ndokĩra kĩroko tene rĩ, nĩ ndaiguire niĩ ngĩambĩrĩria kuga niĩ kũndũ kũu ndiraiguithĩka, thamiri yakwa ĩkĩrega na ĩkĩrega. Na imagine ngiuga ndathiĩ gũthũkũma hingo ndarutaga wĩra Marigiti, ndaingĩra ngari ici cia Gĩthũrai rĩ, na hingo nĩ ndegire gũthiĩ rĩ, mũbuto wakwa wanyitirwo nĩ gĩtĩ ũrĩa mũndũ athiaga gwĩka atĩ ũgĩtarũrwo kuma haha nginya haha. Ndabocirwo gũcoka nyũmba wĩtĩkie maũndũ ma ũngoma, gũthiĩ gũcenjia mũbuto ũrĩa rĩ, mũtumia ũrĩa akĩhũrĩra akĩnjĩra, "Wĩha?" "Ndĩ haha Mirema harĩa haha bengi-inĩ haha 44." Rĩu ngĩkiuma, aumire na gĩkari kĩnene mũno, ngiuma tũkĩaranĩria nake, akĩnjĩra ĩ kũrĩa tũgũthiaga ndatwaragwo kwa media, na nĩ kũrĩa kuona caitani ũrĩa hĩngĩcaga andũ. Caitani ahũthagĩra tũmawara mũno. Hingũra njĩra ngue tũcindi twakwa, arandwara kwa media nĩgetha ngahũrĩrwo tũrwĩmbo twakwa. No kumanagia na hau akĩnjaca, tũtigũthiĩ kwa media, ngũgũtwara he mũtumia mũrata wakwa mũno ũndeithĩtie mũno na haha, ithuĩ ti wega tũthiĩ kuo. Ĩ tũkĩambata gabetũrũ karĩa ke harĩa wambata harĩa rũgongo kau ke hau Rwesambu, akĩnengere 1000, akĩnjĩra njĩkĩrwo maguta ngari. Ngĩkĩra maguta ma 500, akĩnjĩra 500 ikia mũhuko. No nĩ ndambie kũhĩngĩcwo na akĩambie kuona ona mũthenya ũrĩa ngũgĩthiaga nĩ ndarĩhwo. Akĩnjĩra nĩ tũthiĩ, ngari ĩkĩrora Thika Road. Kĩnjĩ he mũtumia, ithuĩ maũndũ mothe mambagĩrĩria na Ngai, ithuĩ ti wega tũthiĩ kwĩ Ngai ona tũgĩthiaga kwa media, ithuĩ ti wega twambĩrĩrie na kwĩ Ngai, nĩ ndũngiuga ndũkwenda Ngai. Tũgĩgĩthiĩ kũu, niĩ kĩrĩa kĩamakire, twaingĩra rita rĩa mbere, ndakorire andũ marĩte raini kũu. Ngĩrwo ũyũ nĩ mũtumia wa mũndũ mũnene mũno, hingo warĩ minister thirikari-inĩ. Ngĩkĩonio kamũrango ka mbere karĩ ga gwĩtheria. Niĩ ndageririe kũhoya, barothi, mahoya ona matirathiĩ ona kĩ, gatirahoeka. Ngĩkiuma karumu ga Ga gwĩtheria? Ĩ, ga gwĩtheria, kanyamũ karumu rĩu ta gaka ũrakora andũ hau nĩ gwĩtheria maretheria. Ngĩingĩra karumu ga kerĩ. Karumu ga kerĩ ndakorire andũ mahana tarĩ irimũ, andũ ona matũraga kũu, andũ matarokĩra, andũ marandora ũguo. Makĩgirio. Andũ makĩgirio tũtũ tũnyũmba, barothi, ngũraga tũihũire ũrimũ. Ngai angĩkũhingũrĩra mĩtugo ĩrĩa ĩrutagwo, nĩguo ũngĩmenya nĩkĩ kĩragiria mbura yage kuura Kenya. Ngĩingĩra karumu ga gatatũ, ngĩtuĩka nĩwe thimũ ĩhũrirwo tene atĩ niĩ ndĩ namba 3. Ala. Na mũtumia ũyũ ũndwarire acokire akĩnjĩra nĩ ndetwo wĩra-inĩ. Nĩ agũtiga. Nĩ andiga. Andiga rĩ, ngĩnengerwo mũndũ wa kũndora, ngĩnengerwo mwanake warĩ hau, ngĩrwo ndakinyĩrĩrwo rĩ, mwanake ũcio rĩ eke atĩa, ndakinyĩrwo mwanake ũcio ndware na ũrĩa tũkwaria na mũtumia ũcio nĩgetha ndeithio rĩ. Mwanake ũyũ rĩ, ahũrĩre mũtumia ũcio thimũ, ũyũ kũndeithagia. Ĩ nĩ wĩ barothi, niĩ ndakinyĩrĩrwo, mũtumia ũcio okire, niĩ athire akĩhe ũhoro wakwa, tondũ harĩa akirwo nĩ kabuthi nĩ handũ gĩtambaya kĩramba kweherio, ndaronwo nĩ andũ othe. Inyuĩ mwĩna gũkũ mũtiramwona, no gĩtambaya kĩrĩa kĩeherio kĩhana kĩneti nĩguo ũramwona. No wamũkora harĩa nĩ handũ hakĩtwo kabuthi. Kabuthi karĩa rĩ, we ndũramwona na gũkũ, aroneka kuma haha nginya na gũkũ na gũkũ rũgongo, no na gũkũ ndũngĩmenya kana nĩ mũndũ. Ngĩigua rĩu eta tũtutura twĩrĩ tũgĩũka tũkĩrũgama mwena ũyũ, na karĩa kangĩ gagĩũka gakĩrũgama mwena ũyũ. Barothi akĩambia kwaria na ndutura. Mwanake ũrĩa ngwĩrĩtwo ũhoro wake ekwaria na thimũ ndarĩkia, agĩũka akiuga mũtumia ũcio rĩ atĩ ndutura iria iganengera mũtumia ũcio moko makwa. Akĩnyita moko o ta ũrĩa mbũri kana ng'ombe ĩtwaragwo gũthĩnjwo, ngĩnenganĩrio moko makwa he mũtumia ũcio. Na ndũra rĩu nĩ handũ waikia moko rĩu? Ũramuona kumanagia na haha, no na gũkũ nja ndũramwona, nĩ handũ akĩtwo kabuthi-inĩ, na gũkũ thĩ ndũramuona. Akĩoya moko makwa, akĩoya moko makwa, akĩmahutithia nyondo, akĩambia karĩ kũrĩra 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 kũrĩra, akĩaria na ruga ingĩ itaraiguĩka, akĩnjĩra, "Mwanake, niĩ nĩ ngũgũteithia, na hĩndĩ ciothe rĩ ũngĩkona thĩna rĩ, ũgokaga gũkũ kũgĩra mbeca ĩno." Ĩ barothi, ngĩthiĩ kũrora gũcũthĩrĩria ũguo, ndonire mũtumia ũcio, ndionire mũthia harĩa akinyĩte. Nĩ ndendie kũmenya mũndũ ũyũ harĩ haha akĩirwo nĩ ha thĩinĩ, hahana irima na hahana tarĩ itu akinyĩte, hahana tarĩ kĩmburu, ndũrona mũico. Marauga tuge gĩtiarĩ kĩoneki kana kĩroto? Ti kĩoneki. Ndoto wĩcirie kĩoneki kana kĩroto. Aca, ti kĩoneki, ndĩrakwĩra ũhoro wa ma. Mwĩhoko ĩno. Mwĩhoko ĩno ya Gĩthũrai. Niĩ gũcũthĩrĩria rĩ, mũtumia ũcio rĩ, ngĩkĩneo mbeca, agĩcoka na hau na hau thĩ, agĩũka na mbahaca njĩkĩre 6,000. Ndanengerwo mbeca icio barũthi, niĩ kuma rĩngĩ na hau ndaiguire tarĩ gakobia ndekĩrwo mũtwe, ndanyitwo mũtwe. Ndathire gwetha mũndũ tũhũthĩre mbeca icio. Mũndũ ũrĩa wandwarĩte rĩ, nĩ ndamũhũrĩire thimũ, tondũ gwatuĩkĩte ũrĩa tũkũrĩ na mũtumia ũcio rĩ, niĩ mwenyewe rĩ, ndĩmũhũrĩre thimũ ũyũ kũndwarĩte, tondũ nĩ etuire rĩu na mĩhang'o, nĩ andigire. Ndamũhũrĩra thimũ rĩ, ndaiguire tarĩ ngoma. Barũthi athekire. Nĩ nĩ mũndũ agũthekerera. Athekereire tũthimũ, "Ĩ, nĩ mwarie, mwarie, mwarie atĩa, ĩ? Nĩ ngũka rũciũ." Rũciũ agĩũka akĩnjĩra, akĩnjĩra mũtumia ũcio aiga tũthiĩ Ngongu tũkehinge. Atĩ tũthiĩ nake gĩthaka kĩa Ngongu tũkehinge. Ngĩrega. Akĩnjĩra ũkoneka rĩ, ngĩmwĩra Tuesday. Agĩũka Tuesday ĩyo, ngĩmwĩra ndigũthiĩ. Akĩnjĩra na tondũ nĩ warega maũndũ maya, mbeca citũ rĩ, nĩ tũracienda. Na hingo ĩyo ndirĩ mbeca, barũthi nĩ ndahũthĩrire. Na wĩtĩkie kana ũrege, barũthi, mbeca icio macigĩrire ũtukũ. Nĩ ũkũringana ngĩkwĩra ndaiguire tarĩ makoini, mbura ya makoini ĩraura kuma igũrũ nyũmba gwakwa, maraharũrũka ũguo makoini maharũrũkage, na waigua tarĩ kĩroto, ũgokĩra ũmone wega makĩgwa, no wathiĩ mũgacoka ũkaigua nĩ meikia rungu, ũgĩthiĩ kũrora hatirĩ kĩndũ. Barũthi, ndagereire kahinda kanene mũno itarĩ kĩndũ ndĩ ndanyita na guoko gwakwa. Ndanyita kĩndũ gĩothe na moko makwa nĩ gũthira gĩathiraga. Ndanyita kĩndũ gĩothe, mbeca ndaiga wĩra, ũgakora indo icio ciakwa ciothe nĩ ciahurunjũka. Nĩ andũ igana, barũthi, ũmũthĩ manacemania na mĩtũrĩre yao yanatwarwo andũ ta acio, ũgakora gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe manyitaga, nĩ tondũ wa magongona marĩa marutĩirwo, nĩ mendirie moko mao. Niĩ ndacoka gũka kũmenya, barũthi, niĩ moko makwa na kĩrĩa gĩothe gĩ gĩakwa nĩ ndendia, nĩ ndaneana, na ndarutire kahinda kanene mũno ndateithirio nĩ mũnabii wa Ngai kũndũ ndathire kanitha-inĩ wa Soul Harvester. Andũ andũ arĩa mangĩndiri wĩ harĩa Dandora no mandirikane, mũnabii wokĩte kũu, ngĩigua ng'arĩte hingo ndaumaga kuma Gĩthũrai magũrũ ngoka Dandora kũhoya irio, itarĩ kĩndũ na kĩmwe ingĩnyita. Ndageria maũndũ mothe, mũndũ wendagia indo ciake, mũndũ warĩ na mbeca ciake, kumanagia na hau ngĩthĩna. Na ndĩraria na andũ matwarire mbeca ciao kũndũ kũu na makĩendia moko mao kwa ngoma matekũmenya. Kĩoyo fingerprints. Ikĩoywo na kũu ũgũtũraga rĩu njata yaku rĩ, tondũ Biblia ugĩte Ngai nĩ akarathima wĩra wa moko maitũ. Rĩu kĩrĩa caitani aiya rĩ, nĩ moko maku. Rĩu ũratũra ũtarĩ na moko. Na nĩ ndirikanaga hingo ĩyo rĩ, mũnabii ũcio akĩra ndungata yake ĩkĩma, mũndũ ũyũ nĩ mwega mũno, no moko make rĩ, nĩ ma nderi. Ndahoyaga ndaingĩra kũu, tondũ kwarĩ lunch hour, Ngai anjarĩrie, Ngai arie igũrũ rĩgiĩ mũtũũro wakwa, tondũ ndageretie maũndũ mothe, ngageria kũiga maũndũ, ngageria kĩ, no ũndũ wothe ndeka gũtirĩ ona ciringi ĩrarũgama moko. Mũnabii wa Ngai akĩnyona, akiuga mũndũ ũyũ nĩ mwega mũno, no moko make nĩ ma nderi. Ĩno mũndũ ũcio wa Ngai akĩndeithia, akiuga nĩ kũrĩa watwarĩtwo kũu nĩkuo moko maku wacenjanĩirio. Ona ũmũthĩ ũyũ ndũrĩ kĩndũ ũngĩrũma, ũngĩnyita kĩrũme moko. Na mũndũ ũcio wa Ngai akĩhoera na moko makwa magĩcoka. Na ndĩraria andũ macenjanĩirio moko mao makĩneo manderi, kĩrĩa gĩothe manyita no kũraga, nĩ tondũ nĩ menyitithanirie na anabii aya a maheni matoĩ toka na kiugo kĩngĩ. Nĩ tondũ twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Barũthi wa Thayũ TV, no nginya twohore wĩra wa moko maku, no nginya kũrĩa moko maku matwarirwo, no nginya tũmetie nĩgetha moko maku magathũkũme. Barũthi Kamaka. Atĩrĩrĩ, no nyende kũmenya no ũcio wagũtwarire. Aya nĩ matwara, barũthi, nĩ matwara na ithiĩ ndiakwĩra nginya kũndũ matwarĩtwo na gũkũ Memburi, nginya hunjia. Ta imagine, ta reke ngũrie, mũndũ mũhunjie wĩtĩtwo nĩ Ngai rĩ, barũthi, na agaitĩrĩrio maguta rĩ, aratwarwo kũ kũrĩ athuri acio a nyoka mathiĩ makarute magongona ma mbũri? Ndũmene nĩkĩ kĩu wendio ũgũtungata wĩ mwena ũrĩkũ? Na andũ aingĩ, barũthi, ũmũthĩ nginya ahunjia tũrahunjia maratungata me mwena wa ngoma, no matiũĩ. Ona aingĩ mendaga kuma kũu, tondũ korwo nĩndaingĩrire kũu wega, korwo nĩ twathire Ngongu, ndũĩ nĩkĩ ndathiaga gwĩkwo, nĩ sacrifice irĩkũ icio. Ndathiaga kũrutĩrwo. No korwo ndũngĩrĩ ho. Na tokorwo rĩngĩ ndingĩrĩ kuo, ingĩathiire kũragĩrwo ngomu. Nĩ andũ aigana ũmũthĩ manathiĩ nyũmba icio cia anabii a maheni, makoragwo makaga gũcoka. Na angĩ manetwo nginya mbia makarĩa. Na aingĩ mahetwo mbia icio makarĩa. Barũthi, niĩ ndateithio nĩ Ngai na mũndũ ũrĩa amenya nĩ ndamenya ũhoro wa ma, nĩ imbo ũrĩa tũikaraga nake, ndacokire kwanjarĩria rĩngĩ. Na Ngai agĩcoka akĩnyonia mũndũ ũyũ nĩ ũrĩkũ, tondũ ũtukũ ndaiguire nyoka ĩkĩũragwo gwake. Mũirĩtu aiyĩte wene. Ndaimagine andũ acio maiyaga nginya andũ ene, atĩ mũtumia wene atĩ nĩ athiĩ mahoya kũhoya kũhoerwo, na mũndũ ũcio rĩ agatuĩka atĩ rĩu nĩ ariganĩrwo nĩ bamĩrĩ yake, nĩ ariganĩrwo nĩ mũthuri wake, aikarage kwene. How? Atĩa? Nĩkĩ kĩrahũthĩka barũthi? Ahunjia acio matuaga andũ ngombo. Kĩndũ kĩa mbere, wĩra wa Ngai rĩ, no hunjie rĩ, ti wa gũtua andũ ngombo, nĩ wa gũkũra andũ kuma ũkombo-inĩ. Barũthi, nĩ andũ igana matũraga anabii a maheni, matũraga metagwo mamu, matũraga mahinyĩrĩirie mĩtũrĩre ya andũ. Nĩ andũ igana metagwo mam, ahunjia maheni, manatũma ihiko cia andũ aingĩ cithũke. Andũ moĩ nĩ kanitha, na nĩkĩo nginya athuri nĩ maregire kũhonoka nĩ ũndũ wa anabii aya maheni metagwo mam. Moiyaga atumia ene, magatũra ngombo yake ya kũhũmũrĩra nguo, magatũra me ngombo atĩ nĩ mathũkĩtie mĩciĩ yothe, atĩ no kanitha. Aya nĩ anabii a maheni. Na kanitha, andũ a Ngai, mũroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, no nginya ũngĩmenya kanitha ĩrĩa ũrathiĩ, kanitha ti ya gũkũhinyĩrĩria, kanitha ti ya gũgũtua ngombo, nĩ ya gũkũruta ũkombo-inĩ, nĩ ya gũkuohora. No ndũngĩnjĩra atĩ mũndũ barũthi waumire gwake atĩ athiĩ gũtungatwo, atĩ mũtũrĩre wake akĩona rĩu handũ ha mũthuri rĩ, rĩu we rĩ arĩikaraga kwa mũtumia ũcio, atũrĩre amũrutagĩra wĩra, amũhũragĩra nguo. Ndakĩonaga niĩ Mwathani akumio. First Samuel, thomera pole amba ũthomere Thaburi 45 ĩmwe. Thaburi 45:1. Ngoro yakwa nĩ gũtherũka ĩratherũka ũhoro mwega, ngwaria ndeto iria ngerekete nĩ ũndũ wa mũthamaki, rũrĩmĩ rwakwa no ta karamu ka mwandĩki ũrĩa mũũgĩ. Barũthi, nĩ wagwo nĩ kũmenya rũrĩmĩ rĩrĩa tũraũhũthĩra rĩ nĩ karamu ka mwandĩki ũrĩa mũũgĩ. Hĩndĩ ĩrĩa twaria ciugo cia kũhotwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ rĩ, barũthi, ciugo icio rĩ nĩ rũrĩmĩ rĩ nĩ kwandĩka rwandĩkaga. Na andũ aingĩ rĩ manaiywo kana manyitithania rĩ na anabii aya maheni rĩ, mageragia kuma kanitha-inĩ icio, mageragia kuma maũndũ-inĩ macio, makaremwo, tondũ ciugo ciao rĩ nĩ ciandĩkire maandĩko thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao matakahota gũthario. No tũka haha rĩu gũtharia ciugo icio wenyitithanirie na andũ acio matarĩ ama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Barũthi, he mũtumia ũranjĩrire nĩ erĩgĩte kũhũrwo nĩ mũhunjia wao. Ĩni mbara ĩni arutwo gĩtambaya ĩni, tondũ nĩ aumire kanitha na gĩtambaya kĩu rĩ ohetwo nĩ mũhunjia. Nĩ gĩa kanitha ũcio na nĩ aumire. Rĩu rĩ no nginya atĩ ohore gĩtambaya kĩrĩa. Rĩu kĩũria rĩu wagwo nĩ kwamba kwĩyũria nĩkĩ. Ĩĩ, we amba wĩyũrie nĩgetha gĩtambaya kĩrĩa kĩgĩrwo nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩkũ gĩthondekeirwo na mũtumia ũcio. Kwanja anjĩrire nĩ ũru mũno kwario, no nĩ wega anjĩrie macokanĩrĩirie 300,000 magũre mburoti. Ndiũĩ kana magũraga kwa Maina wa Marirandi, no macokanĩria mbeca iria rĩ, makĩnengere pastor wao amaigĩre. Kumanagia na hau makĩremwo nĩ kũrĩha nyũmba mbeca iria 300,000 rĩ, tondũ maikaraga nyũmba ya pastor wao rĩ, mburoti rĩ ikĩambĩrĩria kũrengwo. 300,000 ciarĩ cia kũgũra mburoti, kumanagia na hau igĩthira. Koguo mburoti matiagũrire nĩ tondũ mbeca ciao rĩ nĩ ciathirire iria mabangĩte kũgũra mburoti. Nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩkũ kĩu barũthi? Nĩ maũndũ marĩkũ macio mekĩirwo gĩtambaya-inĩ kĩu? Na andũ aingĩ tũraria nao ũmũthĩ ũyũ mathondekeirwo irĩkanĩro ici cia thĩna, mathondekeirwo irĩkanĩro ici cia gũtũra o menyewe mathĩnĩkaga, nĩ makĩrutĩrwo magongona moru nĩ anabii aya maheni. Na nĩkĩo ũrona andũ barũthi ũmũthĩ nĩ mamenire kanitha. Andũ aingĩ nĩ makuire ngoro nĩ tondũ wa maũndũ marĩa manonera kanitha-inĩ. Andũ aingĩ ũmũthĩ ũguo maikaraga mũciĩ nĩ maregire Ngai nĩ tondũ wa kũhĩngĩcwo nĩ anabii aya maheni. Na nĩkĩo tũka haha twĩre andũ aya othe atĩ wona noti ya ngiri fake, menya kũrĩ na original. Tiga gwĩtĩkĩra gũikara mũciĩ nĩguo gũthiĩ kũhinyĩrĩrio rĩngĩ. Etha kanitha njega, etha kanitha ĩna kĩrathimo, na nĩ ũkũrathimwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ ngwenda kwaria andũ aya ũrĩa tũngĩmamenya. He mũndũ wetagwo Musa. Ũmenye kĩndũ kĩa mbere rĩ, mũnabii rĩ aragia kiugo kĩa Ngai, meciria ma Ngai, na andũ arĩa othe mandĩkĩte ibuku rĩrĩ nĩ anabii. Ona mũndũ wetagwo Musa arĩ mũnabii, ona Jesu mwenyewe arĩ mũnabii, na nĩ kũrĩ anabii angĩ arĩa andũ ta Harũni. Na ũngĩona mũnabii ũtaratĩĩa mũndũ ũrĩa wĩ igũrũ rĩake, barũthi ũcio ti mũnabii wa Ngai. No nginya maguta na authority ciĩnyihinyanĩrie. Ta rĩu niĩ nyumĩte kwa Reverend Kefas, ndirĩ hĩndĩ ona kũngĩthiĩ atĩa ingĩũka igũrũ rĩa mũndũ wa Ngai. Na andũ aingĩ ũmũthĩ ũguo manatũra kanitha na manauma kanitha-inĩ ici, barũthi nĩ mwĩyendo na maumaga matarĩ na kĩrathimo. Na nĩ ũgũthomera thĩinĩ wa Ndari ikũmi na igĩrĩ ithathatũ nĩgetha tũmenye hau. Ndari 12 Ithathatũ. Agĩkĩmera atĩrĩrĩ, rĩu ta iguai ũhoro wakwa ũrĩa ngũmwĩra. Angĩkorwo nĩ harĩ mũnabii thĩinĩ wanyu rĩ, niĩ Jehova niĩ mwene nĩ niĩ ngemenyithagia harĩ we na ũndũ wa kũmuonia maũndũ arĩ toro, na ndĩmwarĩrie na kĩroto. No rĩrĩ, ũhoro wa Musa ndungata yakwa ndũtariĩ ũguo, ũcio nĩ mwĩhokeku mũno thĩinĩ wa nyũmba ya andũ akwa othe. Ũcio rĩ, njaragia nake tũgĩcokanagĩria na tũnua mohoro ma andũ akwa othe. Ũyũ nĩ Ngai ũrera mũndũ wetagwo Miriamu na Haruni hĩndĩ ĩrĩa mokĩrĩire Musa makĩambia kuga ithuĩ rĩ, karĩ Musa waragĩrio nĩ Ngai. No nake Ngai agĩũka akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro niĩ wakwa rĩ na Musa rĩ, twaragia nake ũthiũ kwa ũthiũ, no inyuĩ rĩ ndĩmwaragĩria na njĩra ya iroto hĩndĩ ĩrĩa mũrĩ toro. Koguo enda kũmuonia atĩrĩrĩ, Musa rĩ hĩndĩ ciothe niĩ aragia meciria makwa, na rĩrĩa arabatara kwaria na inyuĩ rĩ aragia ta kanua gakwa. Na barũthi mũndũ ũyũ wetagwo Miriam rĩ, kĩrĩa akĩumanire nake rĩ nĩ kũhũrwo ahũrirwo na mangũ nĩ tondũ wa gũkĩrĩra Musa. Ũmũthĩ nĩ andũ igana ũmũthĩ ũguo manokĩrĩra ndungata cia Ngai. Rĩngĩ nĩ anabii nĩ marahũthĩrwo, ona nĩ marahũthĩrwo nĩ Ngai na njĩra nene, tondũ kũrota rĩ ona kwarĩrio nĩ Ngai ti kuga wĩ mũnabii. Barũthi na kumanagia na hau rĩ, Ngai akarekereria. Ũngĩthoma hau kĩanda rĩ, Ngai aiga atĩrĩ, Ngai rĩ arĩkia kwaria ũguo akĩmeherera. Na ũmũthĩ barũthi gwĩ kanitha Ngai atangĩingĩra thĩinĩ wao. Na niĩ ũngĩnjũria kanitha cia mbere, nĩ kanitha yothe yanatũka, nĩ kanitha yothe yanahũra na mbara ĩgathiĩ ĩkahingũra kanitha ĩngĩ. Ĩyo kanitha ta ĩyo Ngai ndangĩthoma, Ngai ndangĩhũra we mwenyewe. Mwĩrĩ wa Jesu Kristo ndũngĩambia kwĩhũra. Na kanitha nyingĩ ũrona angĩkorwo Miriam we mwenyewe ahũrirwo na mangũ, he kanitha ũngĩthiĩ barũthi ũmũthĩ ũũ ũtũrie mangũ ma kĩhiko gĩaku. He kanitha ũngĩthoma kanitha ta ici cia gwatũra ũtũrie mangũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na ndĩraria andũ mangũ mao marutire kanitha, tondũ ũngĩnjĩra we ũkĩrĩre ndungata ya Ngai ũthiĩ wahũranie kanitha ĩyo, ũthiĩ wĩige kanitha yaku handũ hangĩ, Ngai oke. Angĩkorwo nĩ Ngai ũgwĩtĩte barũthi, wagĩrĩirwo nĩ kuma ũguo na magũrũ maku. Ona Johana athire werũ-inĩ akĩambia kanitha na andũ magĩũka. Ĩĩ nĩ ona niĩ nĩ ndambĩrĩirie kanitha ndĩ nyika. Ĩĩ ũngĩenda kũmenya Ngai nĩ agwĩtĩte, thiĩ wĩ nyika ũguo, tondũ nĩ Ngai ũgwĩtĩte, arĩkũhe andũ arĩa megũkũbuata. No ti kwahũra kanitha ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ti gwatũra acirika andũ arĩa angĩ ũgathiĩ ũkambĩrĩria nao kanitha na kũrĩa. Kĩrĩa wakue nĩ mangũ, na andũ arĩa maringaga thĩinĩ wa nyũmba ĩyo rĩ marĩkoragwo na mangũ. Na ndĩraria andũ makoretwo mathĩnĩkĩire thĩinĩ wa kanitha nĩ kũrĩa wathire kũru. Wenyitithanirie na Harũni, wenyitithanirie na Miriamu, mũndũ wĩna mangũ. Nĩ ũkwenda kũmenya nĩ ndungata ĩrĩkũ ĩragũtungata, ĩ kanitha ĩno yumĩte kũ, mĩri yayo nĩ ĩrĩkũ, ĩna kĩrathimo, tondũ kwĩ andũ mambagĩria kanitha cio itarĩ kĩrathimo. Yaragia Ngai ũrĩkũ? Yaragia Ngai ũrĩkũ? Ngai nĩ nyingĩ. Ĩ nĩ maũndũ marĩkũ o enyewe me kiugo-inĩ kĩa Ngai? Tondũ kanitha yothe ĩtarĩ na kiugo kĩa Ngai nĩ sarakasi na vituko. Barothi na nĩcio cingĩrĩte Kenya na nĩcio iratũma Ngai amenwo. Ngai ndarĩ thĩinĩ wacio. Na nĩkĩo gwĩtĩkĩria Musa eraga Ngai, niĩ angĩkorwo Mwathani ndũkwenda gũthiĩ, ndũgũthiania hamwe nani, ndũkareke nyume haha. Tondũ he ti kanitha ciothe Ngai atwaranaga nacio. Ti kũndũ guothe nabii ũraigua makĩratha na magĩthioma, marathaga ũhoro wa Ngai. Nĩ kũrĩ marathaga ũhoro wa Ngai ingĩ. Ta kũu ona membure, ta kũu mwĩhoko. Ta kũngĩ kũrathio makĩgwetagwo rĩtwa rĩa Ngai, ũgetagio njuĩrĩ. Barũthi nĩ ũgũthomera Atũmwo 19 13. Atũmwo 19 13. Andũ aya twĩna ndagĩka igĩrĩ. Ngai. Oi, ndagĩka igĩrĩ tu. Mathaa marathiĩ gũthiĩ. Haiya. Ĩĩ. We, anyway, aya. Atũmwo ikũmi na kenda. 13. Ona tũtinagĩthoma ona. Atũmwo 19. Ĩĩ, 13. 13. No rĩrĩ, Ayahudi amwe o rũri arĩa matũire maingataga ndaimono magĩitĩka kũgweta rĩtwa rĩa Mwathani Jesu kũrĩ andũ arĩa marĩ na ngoma njũru. Makoigaga atĩrĩrĩ, ndakwĩhĩtithia na Jesu ũrĩa ũheanagwo ũhoro wake nĩ Paũlũ. Na nĩ kwarĩ andũ mũgwanja arĩa a Mũyahudi wetagwo Sikeva, warĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene, mekaga ũguo. Mekaga ũguo. Ĩĩ. Nayo ngoma ĩrĩa njũru ĩkĩmacokeria ĩkĩmera atĩrĩrĩ, Jesu nĩ ndĩmũĩ ona ngamenya Paũlũ, no inyuĩ rĩ, mũrĩ a? Aya nĩ ariũ a Skeva makorire ngoma ikĩingatwo nĩ mũndũ wetagwo Paũlũ akĩhũthĩra rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nao magĩciria atĩrĩrĩ, ũũ rĩ nĩguo tũgwĩka nĩgetha ona ithuĩ tuonage kĩndũ ũmũthĩ. Ũguo Paũlũ areka rĩ, nĩguo na ithuĩ tũgwĩka, tũkwambĩrĩria kũingata ngoma. Na Biblia ĩiga atĩrĩrĩ haha, makĩambĩrĩria kũhũthĩra rĩtwa, nacio ngoma iria rĩ ikĩmũria atĩrĩrĩ, Paũlũ nĩ tũmũĩ, ona nĩ tũĩ Jesu, inyuĩ rĩ mwĩa? Na Biblia yugĩte o maumire kũu matarũrangĩirwo nguo, maumire kũu na gĩconoko, tondũ barothi kwĩ andũ monaga mũndũ ũrĩa ũngĩ ambĩrĩria kaũndũ atekũmenya nĩ mwĩto ũrĩkũ Ngai amwĩtĩte, nao makaingĩrĩra. Tondũ nĩ ũronire mũndũ ũngĩ agĩkũma ngoma na haha, nawe ũkambĩrĩria gũkũma ngoma na ndũrĩ kĩũndũ kĩu thĩinĩ waku, ũgũtarũrangĩrwo nguo mũno, ũgũconoka mũno, tondũ ngoma icio rĩ, ngoma citirutagwo nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ. Na kwĩ andũ matũrĩte mahenetie andũ, barothi thĩnja, ngoma ici, maroho maya nĩ megũthiĩ maheni. Ngoma icio kĩrĩa igũthiĩ na mbere, igũthiĩ na mbere na kũrehe gĩconoko gwaku, igũthiĩ na mbere na gũkũhũra, tondũ ngoma itithiaga nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ. Nĩ mũndũ wothe wĩna maguta ma Ngai na mũndũ wothe ũrahũthĩra rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hihi we rĩ, wĩna maguta marĩkũ? Hihi we rĩ, Ngai akwamũrĩte na mwamũro ũrĩkũ? Okorwo ti wa kũingata ngoma, horera. O mũndũ nĩ arĩ kĩheo gĩake barothi kĩrĩa Ngai amũhete. Angĩkorwo ti gĩa gũkũma ngoma, tiga nacio, reke arĩa makũmaga ngoma makũme. Angĩkorwo ti gĩa kũhonania, tiga nakĩo, reke arĩa mahonanagia rĩ mahonanie. No ũngĩingĩra wĩra wa mũndũ ũrĩa ũngĩ kana ministry ĩrĩa ĩtarĩ yaku, kĩrĩa ũreremain nakĩo nĩ gĩconoko. Na kwĩna andũ manambĩrĩria maũndũ maya, na kwĩna andũ maneka maũndũ maya tondũ nĩ maronire magĩkwo, kĩrĩa marigagĩrĩria nĩ gĩconoko. Mwathani atũteithie mũno ona kũmenya andũ arĩa tũranyitithania nao. Na nĩ wega mũno kũmenya mũrimũ waku nĩ ũrĩkũ. Barothi, angĩkorwo mũrimũ waku nĩ wa kũgio nĩ maroho, thiĩ kũrĩ andũ arĩa Ngai etĩte mwena-inĩ ũcio. Na nĩ ndakwĩrire ndagĩtarĩ wa magego tiwe wa kũheithania twana. Angĩkorwo ona nĩ maroho marakũgia, ndũngĩrĩo nĩ igego ũtwarwo maternity. Na ndũngĩrĩo nĩ igego ũtwarwo maternity. Na ti andũ Mwathani akurie. Koguo wamenya we thĩna waku nĩ wa kũrũa na maroho rĩ. Ũrĩa nĩ wa kũruta mwana, ũyũ nĩ wa kũruta igego. Ũyũ nĩ wa kũruta mwana, thiĩ ũyũ nĩ wa kũruta igego. Rĩu ũngĩgĩtwara igego kwa mwana nĩ ũrĩconoka mũno. That is it. Koguo nĩ ũrabatara wĩnyitithanie na mũndũ ũrĩa wĩna kĩrĩa ũrabatara. Tondũ ithuothe twĩ ndungata cia Ngai na tũrĩ anabii a Ngai, no mũndũ nĩ anetwo kĩndũ gĩake, kĩheo gĩake gĩa gũtũma ateithie andũ na arehe ũcenjeku thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Ngwĩciria tũtinahutia maũndũ maya ũrĩa tũngĩmenya anabii aya maheni. Twamba kũrĩ foundation. Koguo next week Nĩ tũgoka kũmahutia maũndũ macio matano. Kĩa bata mũno ti maũndũ maya matano ta foundation ĩyo Ta twarĩ. foundation ĩyo twaiga. Ĩĩ, koguo tũgĩũka next week tũgoka tũkũrora maũndũ macio matano now that nĩ twarĩ foundation na nĩ wahota gũkĩmenya maũndũ maigana ũna megiĩ anabii acio a maheni. Ndũrĩkĩrĩrie mũtungatĩri nĩgetha ũtũhoere. Ũtwĩre ũtũhe namba yaku ya thimũ kũrĩa ũngĩonekana coke ũtũhoere. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Nĩcokerie rĩngĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Okay. Muonekaga kũ? Twĩ haha Umoja Thiri ha maĩ, waingĩra njĩra ĩno ya kwa Maji Police Post, ũkũingĩra na gacĩra kau ka mwena waku wa left nĩ ũgũkora thibitarĩ ĩtagwo Mikurinzi Maternity. Wacoka thutha gacĩra kau kaingĩrĩte ũguo ka mbere rĩ, ingĩra nako nĩ ũgũtũkora hau kĩanda kanitha ĩna mabati ma blue. Alright. Ĩĩ na ũngĩũka Thursday na Wednesday thikũ icio cierĩ ũmũthĩ twĩkuo. Wednesday tũrona andũ arĩa mĩtũrĩre yao ĩhinyĩrĩirio nĩ njohi na mĩtũrĩre yao ĩkoretwo makoretwo mageretie gũtiga maũndũ makaremwo. Nĩ tũramarĩria na tũkambĩrĩria kwerũhia mĩtũrĩre yao through kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ maĩ, kiugo kĩa Ngai nĩ thabuni, kiugo kĩa Ngai nĩ nyundo. Tũkamahe kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩa Ngai kĩo kĩenyewe gĩkamatura, tondũ Biblia yugĩte ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia. Rĩu tũrenda andũ acio mena mĩrigo nĩgetha Kristo amahurũkie. Alright. Koguo mũndũ no oke na hau nĩgetha athome na mũthenya ũcio wa Wednesday as well. Tũhoere. Rekei tũhoe. Nĩ tũkwenda gũgũtĩa mũno we wĩ igũrũ mũno, nĩ twambararia nene waku Mwathani. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Mwathani. Kwĩna andũ Ngai twarĩria manakorwo mĩtũrĩre yao ĩhurunjũkĩtwo nĩ anabii. Kwĩna andũ mũthamaki manathiĩ nginya kwa anabii aya maheni, mũthamaki matekũmenya. Kwĩna andũ manaruta indo ciao kwa anabii aya maheni na mĩtũrĩre yao mũthamaki kumanagia na hau ĩkaragana. Rĩu mũthamaki na ithuĩ tondũ twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, nĩ twatangatha mũthamaki mũndũ wothe Ngai ũratwĩrorera mũthamaki na mũtũrĩre wake Ngai warahaganirio nĩ anabii aya maheni, nĩ twarĩrie mũtũrĩre wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩngĩ nĩ magongona manaruta ma indo ciao thĩinĩ wa anabii aya maheni, na indo ciao kumanagia na hau ikanyitwo moko mao mũthamaki magacenjanio. Rĩu niĩ na niĩ ta ndungata yaku Ngai nĩ ndetie moko mao kũrĩa guothe Ngai indo ciao ciatwarirwo nĩgetha indo ciao iharagane. Twatangatha kuma ndagĩka ĩno Ngai nĩ twacicokia rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twamomora magongona marĩa Ngai manaharagania mĩtũrĩre yao, magongona marĩa Ngai manaharagania ihiko ciao. Nĩ twamathũkangia na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai. Twarĩrie ihiko ciao nĩ ikũrũgama rĩngĩ, nĩ tondũ we Ngai ndũrĩ wa rita rĩmwe. Twarĩrie ihiko ciao mũthamaki nĩ ikũgĩa na thayũ, nĩ tondũ we Ngai wĩ Ngai wa rita rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũrathima Barũthi wa Thayũ TV nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai gĩa kũhĩgia andũ aku na kũmahingũra andũ aku maitho. Tũra mũthamaki ũkĩrathimĩte, tũra mũthamaki ũmatheremetie, rathima aruti ake a wĩra, theremia mĩtũrĩre yao, na twatangatha mũthamaki kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩgũthiĩ na mbere na kũhingũra andũ aingĩ maitho, nĩ kĩgongona gĩkũgĩa na hinya mwerũ o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 So thank you so much Pastor Mwaura. Kiumia gĩũkĩte tũgakorwo tũkĩngetia maũndũ macio matano marĩa mangĩtũma ũkũrane mũnabii wa maheni na mũnabii wa ma. Na mũnabii wa ma. Ĩndĩ ũmũthĩ nĩ twarĩ foundation na ningĩ nĩ gũgũteithia kũhota kũmenya maũndũ matiganĩte. Ndĩkĩrĩrie na gũkũririkania nĩ wega gũ subscribe thĩinĩ wa Barũthi wa Thayũ TV. Make sure nĩ wa subscribe hau thĩ, hihinya notification bell and of course wĩingĩre join nĩgetha ũtuĩke mũmemba witũ. Ndĩkĩrĩrie na Sinai Gardens Konza nĩ gũkũmenyithĩtio nĩ project ĩrĩ ndagĩka 35 kuma JKIA. Ndakwĩra wega project ĩno ĩrĩ ndagĩka igĩrĩ tu kuma Konza International Techno City ĩrĩa bado ĩrĩ ndagĩka ikũmi kuma Machakos Junction na kĩndũ ndagĩka 50 gũthiĩ ithaa rĩmwe kuma Nairobi taũni, kũndũ kũrĩa kũrakũra na ihenya mũno makĩria. Project ĩno itũ nĩ njirigĩre ĩgekĩrwo bacon ĩgatemwo barabara na ĩrĩ mita 800 kuma Mombasa Road, na haha Mombasa Road ĩrĩ nĩho kana hau mita 800 kuma Mombasa Road hau noho Konza City yambĩtie. Ndagĩka ici ngwĩraga igĩrĩ nĩ kuma harĩa gate-inĩ ya Konza City, no Konza yambĩtie hau ũraigua tũkiuga 800 meters. Rĩu koguo nĩ ĩmwe ya project iria ingĩgũcagũrĩra ũigithie nayo nĩ tondũ ĩno nĩ ĩmwe ya project iria ciĩ kũndũ kwĩ na potential ya gũkũra na ihenya, bearing in mind atĩ Konza City no ĩrathiĩ na mbere na gwakwo, kwĩna mĩako mĩingĩ mũno ĩrathiĩ na mbere thaa ici, ũtekũriganĩrwo atĩ KAIST University ĩrorete kũrĩkĩrĩra, wona yarĩkĩrĩra yahingũrwo. Rũgano rũrũ ruothe tũraria haha rũgakorwo rũgĩcenjia tondũ mathogora magakorwo makĩambata, na hĩndĩ ĩyo nĩ ũkenda kĩa haha wage, na akorwo nĩ ũkona ndũkona na thĩ wa 2 mirioni gũthiĩ na igũrũ. Thaa ici tũrendia cash 1 mirioni, installment 1,050,000. Twagwĩtia deposit tu nini ya 200,000, ũrĩhe icio ingĩ na mĩeri 6. Na ũririkane ici nĩ size ya 50 by 100, na tũgakwĩra ũngĩhota kũgũra igĩrĩ ona tũtigũkũima discount ya, no tũkũhe discount ya 100,000. Nawe ũrarĩha cash, tũgakũthikĩrĩria, tũgakũhe ihinda rĩa mweri mũgima ũkorwo ũkĩhota gũcirĩha. Ngwenda woe namba ĩno yakwa ya thimũ, ũke inbox wĩkĩrie mabu, na to gũikĩria mabu, wona waikĩrio mabu cagũra, ũcoke wĩikie deposit yaku ya 200,000 nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Namba ya thimũ nĩ 0798 008 008, 0798 008 008. God bless you, asante sana. Wĩcirie wĩikarĩte handũ hahoreru wĩ gwaku nyũmba ũtegweterera landlord akũgũthagũthĩre mũrango, ngari yaku ĩkarara handũ hega hena ũgitĩri wa kũigana, na gwakinya nĩ toro ũgakoma wega ũtarĩ na matarania. Nĩkĩo Sinai Gardens Konza project ĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties, ĩrĩ ya mwanya, ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 2 kuma Konza International Techno City, ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, na ndagĩka 50 kuma JKIA. Gũkũ twĩna mburoti cia 50 by 100 cia ciringi 1 mirioni na installment ciringi 1,050,000. Deposit nĩ ciringi 200,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Nayo offer, gũra mburoti igĩrĩ wehererio ciringi 100,000 cash money, na ciĩna title deeds. Hũra thimũ rĩu 0798 008 008 warie na Baruthi kana Alfred 0706 00 2338. Hekalu Properties, Farm Foundation. Kũhe mwana waku mũthingi mũrũmu nĩkĩo kĩheo kĩa bata mũtũrĩre-inĩ. Ahadi School Joska nĩ thukuru wĩna mũthingi mwega wa mathomo na thukuru ũrĩa ũrarũmĩrĩra mũtaratara wa Competency Based Curriculum, nĩyo CBC, ũguo gũtigĩrĩra mathomo ma mwana waku nĩ mabacĩrĩre. Twĩna irathi ciothe kuma playgroup, PP1, PP2, grade 1 to 6 na junior secondary school. Nĩguo gũtigĩrĩra nĩ tũraheana mathomo makinyanĩru kũrĩ arutwo aitũ, twĩna laboratory, computer lab, irathi ciraiganĩra ciana gũtarĩ kũhihinyana, mũgũnda wa gũthomera, ũrĩithia wa ngũkũ, riko, dormitories cia anake na cia airĩtu. Ningĩ twĩ equipped wega nĩ ũndũ wa junior secondary school. Oho arimũ aitũ mena gwa kũrara thukuru-inĩ. Woyani wa junior secondary school no ũrathiĩ na mbere. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ, hũra 0718 573 533 kana 0706 002338. Ahadi School Joska, passing on the baton of knowledge. Wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ, na nĩ tũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Baruthi TV tũrenda gũgũcokeria ngatho we ũtwĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Baruthi wa Thayo TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe, no ũcagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Baruthi TV partners na Baruthi TV diehards. Baruthi TV, wega umaga na mũciĩ.